Asa. Yes. Akauga atiriri wakinya verse 33 kauga atiriri. Akakira kiugo but. Yes. But yekirwo handu ugaga atiriri. Tigana mau mangi mothe. Akauga atiriri no nitumathe. Uthio wa Ngai no nene wake. Yes. Na maundu macio mangi mothe ri ni ukuongererwo. Nie ndiraiga rest well their heroes. Yes. Rest well our heroes. Amen. Na msafiri tu salama, mulisafiri salama na mure handu hega Ngai amwe kihuruko gitathiraga. Amen. Amen. Na muri ngoro-ine citu Fiyo. na rike muthenya wa muthe kwina kiririkano gia ciana icio. Na nikio ndrona nginya atongoria ni maumirite muthenya wa muthe. Atongoria aciari okore mundu ari ona wewe mucikaro hau wire Ngai kaundu kegie mwana ucio tondu ni maroirire haki yao. Yes. Na makimirira na thakame. Ni mamirwirire na thakame. Ithu tukura Ngai witu amahe kihuruko gitathiraga. Na tuhoere nginya aria makiri ku muthenya wa umuthi Ngai atuike wa gutugitira, Ngai atuike wa gutumenyerera, Ngai atuike wa gutuma ihoto citu cikeiguike na cionekane. Toro no yo gituhea muthamaki na akauga atiriri muthamaki ngoro ya muthamaki kwa guko-ine kwa Ngai amigaruraga uria ekwenda. Tugakihoya atiriri tuhoyanire twi hau mucii nigetha ona muthamaki uria ukiriho kimugarure ngoro yo yake imoko-ine ma Ngai. Ngai witu ni tukumwira atiriri umuthi angikorwo ngoro ya muthamaki witu imoko-ine make amuhe uhoro wa gutuiguira tha ona gutaukwo ona kuiguka maitho. Yes ahinguke maitho akionora maundu maikaire na agithikiririe na akione njira cia Ngai na turarie uguo twi thiini wa Ngai. Amen. Tutari no horo wa gukorwo twina chuki tutire no thona mundu tondu bururi uyu ni witu ithuothe riu ithu tukakiuga Ngai witu ahe ciana icio citu kihuruko gitathiraga na gitire ire itigarite muoyo na ire igugiuka o tondu maundu maya marekika no meguthi na mbere na gwikika mende na mende. Koguo Ngai atwende na atugitire na atuiguire tha. Amen and amen. Amen and amen. Tukuhe ciana icio ndagika imwe ya gukira o mundu ere Ngai wake kaundu na nginyagia muthenya wa umuthi ni muthenya wa Ngai na gutire thakame guitika. Amen. Macio nimo mahoya maitu. Riu ni ihoya ritu ria tutwarite mbere ya Ngai. Riu nirio turategera Ngai. Aria kaundu aratuthikiriria guku Kenya na kura na Kenya tutanacoka guku tindikiriria biru na tugukorwo na kahinda kega muno muthenya wa umuthi nginya kwaraniria na kuhoera bururi witu. Uyu ni bururi witu tutiri ungi tutingiedohie tondu ni bururi witu. Amen. Ira Ngai waku kaundu ira Ngai kaundu kegi ciana citu icio ciathiagire icio ciatutigire ikiruira haki yao tondu muone wa Ngai Ngai ni agutuhe muoyo na ni agutuhe thayu na tuhoere muthenya wa umuthi ukorwo wi muthenya mwega. Amen. Ukorwo wi muthenya mwega. Ngai agitire ciana, Ngai agitire borithi citu, Ngai agitire atongoria aitu, Ngai agitire athikiriria aitu o mundu na ihinda riake. We do that in a minute. Macio maingi na manini twahoya ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru ni gutwike guo. A very good morning. Nie jetagwo Baby T na nie getwo T Master no jeta nyina wa Njoroge umuthi. Umuthi ni Thursday. Ucio ithe wa nene jetagwo nyina wa Njoroge wa Njoro. Ndi mwega ndakira ni gukura. You looking very smart wa Njoro. Ni Ngai wakwa. Wow, you looking very awesome. Nyina wa shosho. Yes. Adiko asos. Nyina wa shosho. Good morning. How are you guys doing? We are fine. Yes. Are you fine? I'm thanking the Lord. Ni ahe ugima mwega wa mwiri na he jane masses na ndagikinya gwa kameme o wega. Tondu gaka kameme ni gaitu ngakira Ngai ni thengio. Amen. Ndiri handu harandura gaka ni kayo ka muingi. Amen. Na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu uhoro ucio na maundu ni magukorwo memega tondu riu nirio ihoya ritu noguo niguo Ngai niguo ucio niguo muthenya twarathira. Amen. From our mouth
to God's ears. Karibuni, are you guys ready for the show? Yes. Ready. Tukiangaliaga vile maneno itakuwa na itakuwa mzuri. Maneno itakuwa mzuri. Umeshomora igoti. Nini ya wajose. Ile yako ndiko bakoruta. Ndaigwa karugari. Ndaigwa ingethio guo na mbere. Ni nguo ya ngoi. Tulio nawe aha. Kego heherie. Heheria. Ni ndirega gwikira igoti. Ndarigwo riri ngagikira ri. By the way ndio ndikira igoti. Ndikira igoti. Ona ndire ndakuona. Ndona riri nire ikara muno ndiro. Okuma riri ndari ngemisia ciato. Nere nere hende yo box yo. Ndarigwo atiriri. Ngakirikira ri. Tamakane marara iga kae. Ngirikigire guthio muthi. Akona ndiragirirwo ni nguo cia moko maraihu ĩ. Tamaka. My husband. Ndire ndakuona ringi babe. Ni ngajaroge. By default. So no ukiruta. My dear wagirirwo muno ni moko maraihu. Nagwo ukiruta. Metoro. Asante sana. Yes. Na karibu sana. Asante. Very good. God, you're shy. No to sabani. Sabani ogea tagara tani ni kuhota. Pambara arata pambara. Ngethikira ro nginya tukarekagia maciaro. Tutingethikira wa mbere tutingethikira tondu wa riri. Aca tukire na ngai munene. Ye ni ngai munene. Na gutire kundu kuhitanite na gutire hitana. Gutire hitana. Oh yes. Ona ruona kira kiratuma kia ithuĩ ri. Hwae. Ire na kwagire na ngucanio. Tondu munene wa police boss. Yes. Niwe Isa ni aratwirite ogutire ndomereri ona mwe mamukirite ya mururungano wa muthi toikaranga nini ri murataguo ri ngai arauga onde ni mamukirite ndomereri na aciari marekereria ciana ciao ciumire ndo itikanyitane na maguns arazo makoragwo ku makoru no maguns ri mako stage ni ma ruciana ikihituka ri ikameta we gun okay mujoini mucamanio witu ruciana ira aciari marego makania ciana makinya stage matigete gun na kira coka ratwira atire murataguo we CS aratwira umuthi will be a normal working day. Hau ni ndiraigire tukirire tugithie thiteji gutire ngari gutire nduka hingure gutire ndurathie na mbere tokoria atiriri seriously is this a normal working day? This is a normal working day. Nari maundu mahana uguo mahana ri wikaire ri maiga bara urauga atana ni ngioka ndakinya na haha poster atire handu nginya mundu wa maguru angigera barricade ira ikiritwo ho na ni normal working day. It's a very normal working day. Farafara go trio now roka we wika a normal working day. Ndu uri tuyohetie ciande ri tuikarite handu twiroreire ona kwina mo working day andu magithie wira a normal working day gairiri kana toko ndu tuikarite handu twiroreire bara dondi munene wa bururi aikarite mwena uyu na ngatheti munene wa bururi mwena uyu ngatheti ye mwena uyu wewe murugu ngatheti eturite o ikamugutha hapa kati wona thira nira bara igoka ikanirira wona thie auga ni aronchi kindu gatheti ari na ndege oro ikanirira ikanirira gakonya ukagataura munene arahiukirwo mwathani na ndewe ndawa marakara ni kwaga kurakara eni arahiukirwo arona ni akingire muno riu ona si araiga no mwaginde aratuthikiririe Sultan Hamud munene sio wagugu aroma wakinde ngaroya ni ageithike eki areka Sultan Hamud ni kwa gaino ka kwa gicagi kwa ona ko no mwaginde kae agurite muikamba
kana motho heri kana ko nei kambare ingi nikio tarakaraga akare hando tene Ngai nä mũrathime nake mũgitĩre geithĩka mũno mũnene mũnene rĩ mwathani aranoga aratinda nĩ gũikia ngundi aca araikia nake ĩmwe araikia aramenya inyuĩ ngathĩti inyuĩ mũnguĩte wana mũno thikũ nyingĩ we ngathĩti ĩno we ngathĩti gũtirĩ ũndũ wakwa mwega wonaga no gũtirĩ gũkũ na propaganda na maheni gũtirĩ gũkũ njagithagia thayũ na kĩene ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ tiga rĩu thikũ icio ithano mwandĩkaga ũhoro wakwa mwathani andĩkaga thikũ 8 Ngai harĩ wiki Jehova 8 days a week haya aranyuguta ngathĩti yainamĩrĩra ngathĩti nayo rĩ ĩranyuguta iteke ngathĩti ĩramwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩo ũremetwo nĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kũrutaga wĩra thikũ 8 wiki moririe ngathĩti ĩracoka ĩrathiĩ ĩraikara thĩ ĩreta andũ acio angĩ othe ĩratũma ũmwe enda ugonge aramwĩra mũnene ithuĩ tũkoragwo atĩ mũndũ angĩrora gĩcicio-inĩ one ena ndoro-inĩ rĩ ndoraga gĩcicio mũndũ kwĩhura ehura rĩu ũrenda kũraga gĩcicio na nĩkĩo ngathĩti tarĩu tũkũria atĩrĩrĩ mũnene hĩndĩ ĩrĩa ugĩte nĩtũreragia na thimũ itarĩ na intaneti rĩ twauga nĩ wekire ũguo twahĩtia ha mũnene weranĩra bara na wiki na mĩeri 3 rĩ tuoka haha twanĩrĩra tondũ ũkĩte ũndũ rĩ thĩna witũ wĩ ha nĩona thĩna wakwa nĩ rĩrĩ reciria ona ti ngathĩti nĩ bro tondũ nĩ amwĩta hau ndonire amwandĩkĩte Gmoi ndeciria rĩu nĩ ihinda rĩao rĩo nao mokanĩrĩre no rĩu nĩ maikanĩria ngundi tondũ na rũcinĩ ningĩ amũrokera ona ndirarega niĩ ndĩ haha atĩrĩrĩ ndũĩ no mokĩte gũkũ magatua nĩ tũkĩrĩre ciana citũ ĩni nĩ tũgĩũkĩrĩra bena bro bena bro yake kabro wewe bro billionaire reke tũmene witũ na tũkĩmũmena reke tũkĩrĩre tũganĩria kahurũke rĩu nĩ ithuĩ tũhinge maitho nĩ ihinda rĩao nĩ hĩndĩ maraikanĩria ngundi ona mabro mokanĩrĩre ona ndaigua akĩmwĩta bro billionaire arĩa gĩkũyũ gĩũkanaga amwĩta bro billionaire no rĩu ona gũkĩrĩ hau on the 21st of June 2023 21st June 2023 o magĩũkanagĩrĩra na nĩ magũgĩtwara na nganeo mekuo rĩ we must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. You know, we must defend that right. 21st June 2023. Na ruto June ari Naivasha safari ndari na he mutongoria umwe minister hindi yo wokereire tumeme kana media ekirite makuo macio ma safari ndari 21st June 2023 and we in 20 koguo marokaniriire 24th June 2026. Yes, we must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. You know, we must defend that right. Hedo tutanyitana. Ho akugete ate hau hake. Auga atiriri ati gahe gatheti irandika propaganda yandikaga thikũ 5 harĩ wiki aragia ũhoro wake 5 days a week yaragia ũhoro wake maheni na gũtirĩ ũndũ wake ona mwega mekaga aracoka hau mũico aramera atĩrĩrĩ kũrĩa mũgũthiĩ andĩkaga thikũ 8 na gũtirĩ kũndũ mũkũndwara ndau nake rĩ na rũcinĩ rĩ okĩra auga my bro billionaire bro the billionaire you are kwa rĩu ti ngathĩti rĩu mũthĩ nĩ bro reke tũikare ha ngathĩti we must defend the free media. We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. You know, we must defend that right.
na acio marari propaganda. We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. You know, we must defend that right. Wow. Yes, we must defend that right. Wow. Yes. Wow.